Umwe thutha wa uria ungi, atumia na athuri aya marekinya kambeni ya ethari ngũĩ ya Kirathimo Limuru mena matanya ma gucamania na abitha nene ya migunda bururi-ini niguo kumahe mateta mao. Akũrũ aya marauga marutorwo kuma mititu ya Fradi na Kireita kuria matuire metaga mucii na hau niho mathina mao manjiriirie. Thigari giuka rucini tene muno wa thaa 11 igwe tuonio ibaro tukigwa nyumba ici nitwo tutiye gitumi kia nyumba ici no ona muthenya wa umuthi tutire twana muthirikari aririkanite andu agithoito. Kwa ihinda ria makiria ma miaka 30 riu akũrũ aya matuire magagagio na kuhamurithio o haria menyitirira ona thengia wa ministry ya migunda guku bururi-ini kumerera migunda iria matari mamiona. Tuna ta miaka 30 na tuikarite kuma barabara-ini mabarabara maingĩ macio tuikaraga ri thikaire roka gwaka barabara na niwe twike atia twehere ringi wewe twaingate tura kuria riu ningi tura twike atia twehere ringi thirikari turenda tuteithia atiriri tugwika atia igututeithia atia na kwa ministry ya Nancy nimatuirio nimatuhe migunda na maratathi no ciiko tutire tweka atia twaciona twakirigwo atiriri haki itu niki. Munene wa ethari ngũĩ guku bururi-ini augite ati akũrũ aya nimagirwo kurihwo otaru nao kuma kaunti-ini ingi ta cia Nandi na Uasin Gishu. Thirikari especially munene wa bururi tondu ni mundu wa guku Kiambu na ni kwa ciarirwo ahote guteithĩrĩria andu aya maumite Kiambu, andu aya maumire mutitu mahote kuheo migunda ta aria angi nigetha maica mathi ta mbere. Githĩnji augite ati kuri na aturia nime aria marenda kwiguna na marihi ma akũrũ aya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.